gwaku harĩa nĩ ngũhoya Ngai mũno ndũkaime ũguo woingĩrire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie atĩ atĩ ndũkuma ũrĩa woingĩrire, angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya, angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkaga, ndũkuma ũrĩa woingĩrire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tene ndathiaga kanitha nĩ ũndũ wa mami kuga. Mwathani akumio. Amina. Tondũ ngĩciarĩtwo nyũmba ya ũthĩnjĩri. Mami nĩ baba nĩ evangelist na mami nĩ pastor. Nĩguo. Mwathani akumio. Amina. Rĩu koguo ndathiaga kanitha tondũ nĩ kũrathio. Oh, yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No thikũ ici angĩkorwo thiaga kanitha nĩ tondũ nĩ kũrathio. Oiya wakwa. Oi. Oi kaĩ nĩ ũrate mahinda. Oh my God. Tiga gũthiĩ kanitha tondũ andũ nĩ mathiaga. Yes. Mwathani akumio. Mwĩre tiga gũthiĩ kanitha tondũ nĩ gũthiagwo. Tiga gũthiĩ kũingĩhia andũ. Ngai mũtitige gũka kũingĩhia andũ. Angĩkorwo thiaga nĩgetha wonwo. Mwathani arogocwo. No tareke ngwĩre. Ũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũke gwetha Ngai. Ũke ũthathaiye Ngai. Ũke ũcokerie Ngai ngatho. Nĩ tondũ mũthenya ũmwe nja-inĩ ciaku Ngai nĩ mwega gũkĩra ĩngĩ ngiri ĩtindĩtwo maũndũ-inĩ mangĩ nja-inĩ ciaku. Wapi makofi ya Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Reverend Mary Nyarĩma wa Gĩcũrũ kana gĩcinga gĩtharĩtwo mwaki-inĩ na niĩ na Jesu. Gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩtharĩtwo mwaki-inĩ. Mwathani arogocwo. Thank you. No kinya tũngĩamenya wĩ kuo. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hũrĩrai praise team rũhĩ magĩikara thĩ. Amen. Na mwĩ smart mũno. Thank you. God bless you Vero. Amen. Umetupeleka vizuri. Oh, Vizuri yes. sana. Amen. Hũrĩrai praise team ritũ rũhĩ. Hallelujah. Mahũrĩrai rũhĩ. Amen. Ũcoke ũikare thĩ ũkenete. Ũikare thĩ ũkene. Ũkenete. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ũmũthĩ nĩ ngwĩciragia nĩkĩ gĩtũmaga hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrenda gũthiĩ na mbere nĩrĩo caitani endaga gwĩkĩra maũndũ. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ta ringaringa ũcio mwĩre atĩrĩrĩ, Aha. mũringaringe mwĩre atĩrĩrĩ, Aha. nĩ wega kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega kũigua kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ muoyo. Kiugo kĩa Ngai nĩ muoyo. Ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre ndũkanegenie ngĩigua kiugo kĩa Ngai. Kũigua kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Uga mwĩre wĩ smart. Wĩ smart. Mwĩre wĩ smart. Wĩ smart. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩngũtĩĩka mũno mheshimiwa witũ. May God bless you. Ngai arokũrathima mũno nĩ ũndũ wa gũka kanitha-inĩ witũ wa priesthood kũrĩa tũtongoragio nĩ mũthikabu mũnene our Archbishop JJ Gĩtahi and our Bishop Mwangi Zakayo, na niĩ ngagĩtũmwo gũkũ mwena wa Rũirũ nĩ anene acio akwa njoke ndongorie ciana ici. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ tũgũtĩĩka mũno gũkorwo nawe gĩikaro-inĩ gĩkĩ o hamwe na ageni arĩa mokĩte nawe. Ngai wa mwaro mũrathima mũno. Ona inyuĩ mũkiuma mũtikaume ũguo, mũtikaume ũguo mũkũingĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh, yes. Hũrĩra ageni aitũ rũhĩ. Hallelujah. Angĩkorwo nĩ ũkenete hũrĩra ageni aitũ rũhĩ. Hallelujah. Mwathani akumio. Amina. Ndanakũhunjĩria maita maingĩ Aha. nĩ tondũ kana gaka mũhecimiwa, kana gaka kena mĩeri ĩigana? Ĩnana. Ĩnana. Kana gaka kena mĩeri 8. Mwathani arogocwo. Amen. Na mĩeri ĩyo 8 ma nĩ ngũhunjĩirie o biũ. Ĩtiguo? Nĩ ngũhunjĩirie. Koguo ndaga kũhungũtĩki ihinda inene. Mwĩre mwĩre nyitaga kĩndũ. Nyitaga kĩndũ. Rĩu no gũkorwo ndĩraririkana ũrĩa twahunjirie Sunday. Oh, yes. Mwĩre nyitaga kĩndũ. Nyitaga kĩndũ. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ndũgakorwo hana o mũndũ ũrĩa ũtanyitaga kĩndũ auma na akariganĩrwo. Ũmwĩre nyitaga kĩndũ. Nyitaga kĩndũ. Mwathani arogocwo. Amen. God is restoring. your glory. Amen. Mwathani arogocwo. May God restore your glory. Bwana Yesu asifiwe. Amen. May God restore your glory. Mwathani arogocwo. May God restore your glory. May God restore your glory. May God restore your glory. Kanitha wa online, may God restore your glory. Mwathani arogocwo. Akamugaithio. Bwana Yesu asifiwe. Mũtungatĩri. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. Nĩguo mũtungatĩri wiri mũrage na nĩ ndamwĩrĩra kũmũthomera na raini ya Mesia nĩgetha mũnyite wega. God bless you. Amen. Amina. Nĩ akwĩrĩra Ĩĩ, gũgũthomera na raini ya Mesia. Amina. Uga raini ya Mesia. Raini ya Mesia. Gũkũ kutugaga raini nĩ kiria. Mwathani akumio. Amina. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria ithatũ. In the book of Genesis 3. Mwathani akumio. Amen. God will restore your glory. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Happy new month. Happy new month. Happy new month. O toguo mweri wĩ mwerũ. Oguo noguo Ngai ara restore your glory. Amen. Mwathani akumio. God will restore your glory. Amen. God will restore your glory. Amen. God will restore your glory. God will restore your glory. In the name of Jesus. Maandĩko thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ithatũ. Kĩambĩrĩria ithatũ inyanya. Aha. Na rĩrĩ, Na rĩrĩ, hwaĩ-inĩ makĩigua Mwathani Ngai ambĩrĩria mũgwanja. Na Anza rĩrĩ, 7. Anza na 7. Oh, sorry. Namo maitho mao makĩhingũka makĩmenya atĩ marĩ njaga. Rũrũ nĩ rũgano Mwathani akumio. Amen. Rũrũ nĩ rũgano rũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Adam na mũtumia wake mathire makĩrĩa itunda rĩrĩa makanĩtio. Mwathani Mwathani arogocwo. Itunda kana mũtĩ ũrĩa makanĩtio matikarĩe itunda rĩaguo. Mwathani arogocwo. Rĩu ambĩrĩria hau verse 7. Namo maitho mao makĩhingũka makĩmenya atĩ marĩ njaga. Marĩkia kũrĩa maitho mao makĩhingũka makĩmenya atĩ marĩ njaga. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie kũrĩa namo maitho mao makĩhingũka makĩmenya atĩ marĩ Njaga. marĩ njaga. Aha. Magĩgĩtumania mathangũ ma mũtĩ wa mũkũyũ makĩhumbĩra namo. Mwathani arogocwo. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa meonire me njaga Oh yes. magĩtumania mathangũ Ma mũtĩ wa magĩtumania mathangũ ma mũtĩ wa mũkũyũ makĩhumbĩra namo. Aha. Na rĩrĩ, Na rĩrĩ, hwaĩ-inĩ makĩigua Mwathani Ngai agĩceera kũu mũgũnda-inĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Ũhoro wakwa wĩ hau na Ngai agũteithia kũnyita na raini ya Mesia. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ Mwathani mũthenya ũmwe Na rĩrĩ, rĩrĩa marĩire mũtĩ makĩmenya me njaga. Mwathani arogocwo. Mamenya me njaga charity wakwa kĩrĩa mekire magĩtumania magĩthondeka tũkuo mathega tũkuo twa mathangũ magĩkĩra. Mwathani arogocwo. No maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ hwaĩ-inĩ rĩ Mwathani arogocwo. Nao makĩigua mũgambo wa Jehova Ngai agĩcera kũu mũgũnda riũa riũa rĩarura. Rĩarura. Ta thoma ĩno. Na Njĩkĩrĩra rĩrĩ. ĩno, njĩkĩrĩra ĩno mũndũ gwĩtwo. Na rĩrĩ, Na rĩrĩ, hwaĩ-inĩ makĩigua Mwathani Ngai agĩceera kũu mũgũnda-inĩ, hwaĩ-inĩ makĩigua Mwathani agĩceracera kũu kũu mũgũnda-inĩ. mũgũnda-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumio. Atĩ hwaĩ-inĩ makĩigua Mwathani agĩceracera o kũu mũgũnda-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ũmũthĩ Mwathani no kinya aceracera. Mwathani akumio. No kũigua maiguire makĩigua Mwathani agĩceracera o kũu mũgũnda-inĩ. Aha. Makĩĩhitha mũtĩ-inĩ. Mwathani akumio. Hĩndĩ ĩrĩa maiguire Mwathani agĩcera ũndũ ũrĩa mekire nĩ kwĩhitha mehithire mũtĩ-inĩ. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Na rĩkorwo no ndigĩrio gaka ũko haha maguta-inĩ. Ũko haha. Mwathani akumio. Kaige haha. Oh yes. Rĩu wĩhithe hau. Wĩ njaga biũ wĩ kwanja. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Ta thoma. No rĩrĩ, Na rĩrĩ. hwaĩ-inĩ makĩigua Mwathani Ngai agĩceera kũu mũgũnda-inĩ, Atĩ hwaĩ-inĩ makĩigua Mwathani Mwathani Ngai agĩceracera kũu mũgũnda-inĩ, kũu mũgũnda-inĩ. Aha. makĩĩhitha mũtĩ-inĩ, Makĩhitha mũtĩ-inĩ. Mĩtĩ-inĩ. Mwathani akumio. Amen. Maigua makĩhitha Mĩtĩ-inĩ. nĩ tondũ nĩ mamenyire me njaga. Aha. No Mwathani Ngai agĩta mũndũrũme ũcio akĩmũũria atĩrĩ, Mwathani arogocwo. Amen. Ta reke nyambe ngũrehe haha. Nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũyũ ehithe? Aha, nĩ twaria hi nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũyũ ehithe? Ehitha nĩ tondũ e njaga. O koguo nĩ aramenya e njaga, no nĩ aigua kĩ mwathani agĩceracera. Tareke ngwĩre, ithuothe haha twĩ njaga. Mwathani akumio. Mũndũ njaga, gũkorwo wĩ njaga nĩ mũndũ naked, nĩ mũndũ ũtarĩ covered, nĩ mũndũ ũraigua e ashamed, na mũndũ ũraigua e empty. Nĩ wetĩkia rĩu? Nĩ wetĩkia? Nĩ wetĩkia rĩu wĩ hau? Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ ũraigua e njaga nĩ mũndũ empty, mũndũ ũraigua e ashamed, mũndũ ũraigua e naked, mũndũ ũraigua ndangiumĩra mbara-inĩ ya andũ. Mwathani akumio. Mũthenya wa ira he andũ tũrarĩ nao, ndĩramera nĩ ndetha kiugo mũno, nĩngwendaga Ngai anjarĩrie, anjĩre ũrĩa ngera andũ ake. Ndĩraikara mathaa 2 hĩngarigwo kaĩ Ngai arariganĩrwo. Mũthenya wa rũciũ he andũ ndĩrarĩria, no thutha wa ndagĩka 2 mwathani aranjĩrire atĩrĩrĩ, I will restore their glory, I will restore their glory. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ ũyũ nake akĩrwo akiuga atĩrĩrĩ, atĩ akĩhitha nĩ tondũ arĩ njaga. Mwathani arogocwo. Mũndũ wĩ njaga nĩ mũndũ ũtarĩ covered, mũndũ wĩ njaga nĩ mũndũ wĩ ashamed, araigua ndangiumĩra mbere-inĩ ya andũ. Mwathani arogocwo. Mũndũ wĩ njaga ndaumĩraga mbere-inĩ ya andũ nĩ tondũ nĩ aiguaga ndingĩhota, njaga ĩrĩa ndĩ nayo ndingiumĩra mbere-inĩ ya andũ. I'm naked. Ah, ndĩraigua ndĩ naked, ndĩraigua ndĩ empty. Mwathani arogocwo. But the Bible says, No mwathani agĩta Ngai agĩta mũndũrũme ũcio akĩmũũria atĩrĩ, Mwathani wĩha. arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agĩta mũndũ ũcio akĩmũũria atĩrĩrĩ, wĩha. Mũndũ gwĩtwo, thank you. No mwathani Ngai agĩta mũndũ mũrũme ũcio akĩmũũria atĩrĩ, wĩha. Wĩha. Mwathani arogocwo. Tauga wĩha. Uga wĩha. Ũcio nĩ mwathani ũroria, arakũria atĩrĩrĩ, wĩha. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ njũkire kwarĩria mũndũ ũraigua empty. Ũmũthĩ njũkire kwarĩria mũndũ ũraiga araigua ashamed, ndangĩhota kumĩra mbere ya andũ. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akumio. Amba weherie njaga ĩyo ũreciria, ndĩrenda wĩkĩre njaga ĩyo rĩu. Eheria njaga ĩyo ya kĩmwĩrĩ, wĩkĩre njaga ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Mwathani arogocwo. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Adamu akĩhitha haha. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ, andũ aingĩ maiguaga kwao gĩcagi nĩ kũrainũkwo kinya nĩ andũ ao makehitha, nĩ tondũ oka ciana ciake ciĩna iratũ, oka aima Nairobi na kũrĩa kũngĩ, ciana ciake nĩ ciĩna riri gũkĩra ciakwa, niĩ ngoragwo gĩcagi. I'm ashamed, ndĩraigua ndĩ ashamed. Mwathani arogocwo. Angĩ mageciria atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ mwana, ciana ciake ciokarĩ, mwathani ndarĩ ahe mwana. You are naked, you are ashamed of yourself. Njũkire gũkwarĩria we. Mwathani arogocwo. Njũkire gũkwarĩria we ũraigua tu othoni, ũiguaga wĩthikĩrĩte ona wĩra-inĩ gwakwo, wĩhithaga ĩtagwo counter, ĩtagwo counter, counter-inĩ ũikaraga tu ũguo mũndũ ũcio ahĩtũke, tondũ nĩ wona nĩ ũmũĩ, tondũ nduka yaku ndĩrĩ ona kĩ, ũhingũrire o tu woneke nĩ ũhingũrire. You are ashamed of yourself. Mwathani arogocwo. Wĩna njaga ya mũthemba. Mwathani akumio. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũkire gũkwĩra ũndũ ũmwe, God is restoring your glory. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Onaga mũndũ ena thuti, onaga mũndũ ena thuti ũguo, ena kora, ũgeciria mũndũ ũcio e sawa, no rĩngĩ na kũu thĩiniĩ he or she, mũndũ ũcio nĩ ashamed, mũndũ ũcio araigua empty. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njũkire gũkwarĩria we, we wĩhithaga. Mũndũ nĩ kwĩhitha ehithĩte, nĩ kwĩhitha ehithĩte, nĩ maita maigana wanehitha nĩgetha ndũkanoneke. Mwathani akumio. Kwĩna Kwĩna kinya andũ aingĩ Nĩguo. Mehithire matithiaga kanitha. Nĩguo. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekire. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hena andũ aingĩ me mĩciĩ Nĩguo. nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekire. Oh yes. Maikarĩte mĩciĩ Oh yes. nĩ tondũ nĩ mekire ũru. Nĩguo. Njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ, tiga gũikara hau ĩ. God is restoring your glory. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani akumio. Amina. Ciana ciria ingĩ ciĩ cukuru Nĩguo. ciaku ciĩ nyũmba. Oh yes. Mwathani arogocwo. Amen. You are naked. You are ashamed of yourself. You are empty. Mwathani arogocwo. Amina. Mwathani akumio. Wĩhingĩrĩte nyũmba nĩ kwĩhitha wĩhithĩte mũtĩ-inĩ nĩ tondũ wĩ empty. Oh yes. Mwathani akumio. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ ũraigua e njagainĩ ya kĩmũthemba o ũguo kĩmũthemba tu. We ũraigua wĩ njagainĩ ya kĩmũthemba. Mwathani akumio kĩmũthemba kĩho. Amen. Ndũngĩkĩ understand. Oh yes. Njaga ĩho ya mathirĩ. Mwathani akumio. Ya mathirĩ wĩna njaga ya mathirĩ. Njaga ya wagi. Mwathani arogocwo. Ona kanitha gũkĩrwo. Nyamũ ici citũ ciandĩkĩtwo Jonto. Ti citũ mũheci ici ti citũ. Kaba gũkwĩra ti citũ. Nĩkĩo ciĩkĩrĩtwo namba. Ũngĩona yandĩkĩtwo haha. Nĩguo. Ndĩandĩkĩtwo Pihahirothu. Aca. Titũ. Titũ. No waigua kwĩna harambĩ kanitha ma ndũngĩthiĩ na ti kũrega gũthiĩ Ti kũrega. nĩ tondũ thĩinĩ waku you are empty ndũrĩ. Ndũrĩ. Ha. Reverend akiuga ndeherai kĩrĩa mwĩnakĩo mawaikia mwena ũyũ ũrauma ona kĩnyamũ gĩtagwo atĩa kĩmũhuko tu waikia mwena ũyũ ũrauma ona kĩhuko tu gũtirĩ kĩndũ wĩnakĩo but mũthenya wa ũmũthĩ njũkire gũkwarĩria njũkire gũkwarĩria we. God is restoring your glory thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. He madamu ũngĩ njana ĩyo ngwĩciria akĩrĩ o thaka kĩũndũ Nĩguo. yetagwo Delila. Mwathani arogocwo. Amen. Njana ĩyo yarĩ thaka ngwĩciria yahanaga karo. Oh yes. Yarĩ thaka tu o ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Agĩthiĩ akĩmenya kĩrĩa ngwĩka. Oh yes. Nĩ gũkwehereria ngũkwehereria riri ũyũ. Nĩguo. Mwathani arogocwo. Amina. Nĩ kũrĩ andũ matwehereirie riri. Nĩguo. Mwathani akumio. Amina. Akĩenja Samsoni. Oh yes. Akĩeheria ngurũĩ Nĩguo. ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa Samsoni. Gũtiramakania nĩ weheretie ngurũĩ. Gũtiramakania no kwehereirie ngurũĩ. Mwathani akumio. Haijalishi ni nani. Haijalishi. No ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, God is restoring our glory. Mwathani arogocwo. Oya guoko gwaku ũguo. Oh yes. Oya guoko gwaku ũguo. Angĩkorwo wĩna guoko oya gwaku. Nĩguo. Ndahoya Ngai a restore your glory. May God restore your glory. May God restore your glory. Receive your glory. Receive your glory. Receive your glory. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tumeaibika sana. Mwathani akumio. Amen. Mũndũ ũyũ akiuga atĩ Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, cokera hau mbere igũrũ. no Mwathani Ngai agĩta mũndũrũme ũcio akĩmũũria atĩrĩ, Mwathani arogocwo. Amina. Ngwĩciria Ngai nĩ gũtesti atestaga understanding ya mũndũ gwĩtwo Adam. Mwathani akumio. Ngwĩciria arĩ o handũ tu o ũguo. Nyonaga Jesu ta acimairaga o ũguo kidogo. Ngwĩciria acimairaga o ũguo agĩceracera. Nĩguo. Aceracera o ũguo akĩũria atĩrĩrĩ. No Mwathani Ngai agĩta mũndũrũme ũcio akĩmũũria atĩrĩ, Akĩmwĩra akĩmũũria atĩrĩrĩ. wĩha? Nake akĩmũcokeria, Akĩmũũria atĩrĩrĩ. Adamu, we wĩha? mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ wĩha? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, Nake akĩmũcokeria atĩrĩ. ndakũigua wĩ mũgũnda ndaigua guoya ndehitha. Mwathani arogocwo. Amina. Acokera hau na raini ya Mesia. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, Aha. ndakũigua wĩ mũgũnda ndaigua guoya ndehitha. Mwathani arogocwo. Amina. Njũkire gũkwarĩria we. Oh yes. We wĩhithĩte. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa gĩtũmĩte wĩhithe. Oh yes. Mwathani araũria atĩrĩrĩ. Ng'ania. Wĩha. Ah. Mwathani arogocwo. Aroria atĩrĩrĩ. Peter si wa Ngũi. Wĩha. Mwathani akumio. Beni Ngurũrĩ. Wĩha. Mwathani arogocwo. Ndagũthaitha. Waigua kĩũria harĩa ũrĩ. Ndũgakire. Ndũgakire. Mwathani arogocwo. Atĩ ũmũthĩ Ngai nĩ egũceracera, nĩ egũceracera tu, nĩ egũceracera kũndũ gũkũ, anjie kũũria atĩrĩrĩ, wero wĩha, Purity wĩha, Aitho wĩha. Mwathani arogocwo. Tareke ngwĩre,